Hihi nyũmba no ciao. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroria kaĩ mũtugo wa president wathire nakũ. President William Ruto akoretwo thabarĩ-inĩ ya thikũ inya kũrĩa mwena wa Western. Ĩno nĩ thabarĩ ĩrĩa ĩragwo atĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ ya kũmũrĩka na kũrora maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩkĩrwo nĩ ya kĩmaendeleo. No rĩu ĩno thabarĩ ĩtuĩkĩte tarĩ thabarĩ ya gĩconoko kĩa irumi na njino njũru mũno na mĩario ĩtabatiĩ gũkorwo ĩkĩario nĩ mũndũ wa kĩrũgamo kĩa mũtongoria wa bũrũri wa Kenya. Irumi nĩ irehire na irumi ici igĩthiĩ na mbere na kuohereria andũ nĩ mararumanire na mĩhanĩre na mũmbĩre wao ona nginya kũrakinya handũ kũratuĩka atĩ nginya families ng'ima nĩ igũgĩkorwo igĩgucio thĩinĩ wa thoni ici. Koguo to ateti arĩa me haro-inĩ cia gĩsiasa mararumanaga, nĩ marakinyire handũ marambĩrĩria kũgucũrũria famĩlĩ ciothe maũndũ-inĩ maya ma irumi. Ta reke ngũhe ndeto ici wega kahora. Nĩ kũrarĩ na icanjama cia thoni nene mũno mũthenya wa ira. President William Ruto akĩhana ta mũndũ ũrariganĩirwo atĩ wabici yake nĩ ya ũiguithanio mũnene wa kĩbũrũri. Ona president nĩ ũkũririkana kana nĩ ũĩ nĩ eragwo atĩ nĩwe rũri rwa ũiguithanio mũnene wa kĩbũrũri, symbol of national unity, nĩguo president eragwo. Haha President William Ruto nĩ arerigirwo na aracoka areriganĩrwo akĩruta irumi imwe njũru mũno na irumi cia thoni kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Na ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩterĩga gwĩkĩka ona no ko hĩndĩ ĩrĩa kwanakorwo na njokanĩrio ya mĩario gũtirĩ gwakorwo na president ũgũgĩcoka gũtuĩka nĩ egũtamũka kana gwĩka na maũndũ maya maronekanire mũthenya wa ira magĩkwo nĩ President William Ruto. President William Ruto akĩrumana ararumanaga mũtaranda wa irumi na kũratuĩka nĩ aracokire kũingĩrĩra maũndũ ma njambanio cia mĩũmbĩre na aragucia kũmwe nginya families maũndũ-inĩ maya ma irumi ciake. Ĩno ĩrarĩ thabarĩ ya maendeleo mwena wa Western, no handũ ha kwarĩrĩrio maũndũ megiĩ maendeleo nĩ thabarĩ ĩgũtũra ĩririkanĩtwo nĩ ũndũ wa njono iria ciraonekanire nĩ irarehithĩirio wabici ya gũtĩĩka wabici ya mũtongoria wa bũrũri. President ona ndaronekaga ena bata mũno ta kũrĩa mwena wa Chwele, ndaronekaga ena bata mũno na abitha ũrataragĩria design ya thoko. Arendaga abitha ũcio arĩkangie nĩgetha oerere na president. Abitha ũcio agĩtarĩria maũndũ megiĩ design ya thoko aroragia angĩnengeretwo mweke nĩgetha arũke irumi ciake. Ararumanaga, ngathĩti ĩyo nĩguo ĩroiga, ararumanaga kanua gakaruta kĩhũyũ nĩ ũndũ wa irumi iria irokaga cirĩ mũtongoro. Ararumanaga gũtarĩ kũhũmũka, ona nĩ ta president arakinyĩte handũ akeriganĩrwo biũ, akarumana akarumana, agathiĩ arumanĩte, irumi cigoka ciumanĩte thutha mũcibi mũcibi. Nĩrĩo aroigire ang'ethanĩri ake atĩ othe gũtirĩ mũndũ wĩ hakiri. Aroiga amwe atĩ kũratuĩka atĩ ona nĩ marĩaga mũno na nĩkĩo manorete nginya atĩ makaruta matatha marĩa maroimĩra cati-inĩ, atĩ me hakuhĩ gũtua cati ibungo, na agacoka agatarĩria akoiga mĩtwe yao ĩhana kaĩ ĩngĩatũka nĩ ũndũ wa kũnora na gũcoka kũneneha, tondũ hĩndĩ ciothe meciragia o ũhoro wa kũrĩa. Aroiga atĩ aya nĩ andũ atĩ no kũrĩa marĩaga na gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ mahotaga, na nĩkĩo ona mathiĩ mĩcemanio no gũkoma makomaga, na rĩngĩ makoma ona magacoka gũthuria. Ndanatigĩra hau, aroigire atĩ mũteti ũcio ũngĩ nĩ mũici ũiyĩte indo nginya cia mũrũ wa nyina, kana waiyĩte indo nginya cia mũrũ wa nyina. Nĩ aroigaga atĩ ũyũ nĩ mũteti wateng'erire karĩrĩ-inĩ kana gĩtanda-inĩ mũrũ wa nyina agĩkua, na ekĩte ũguo atĩ nĩgetha akorwo akĩiya indo ciake na nĩgetha akorwo akiumithia ciana na mũtumia wa mũtigairĩ indo iria cirĩ ciao kũna. Ruto araragia e thabarĩ-inĩ ĩno yake ya mwena wa Western. Nĩ thabarĩ ya thikũ inya, ĩno ĩrarĩ thikũ ya kerĩ. O ta ũguo ndoiga, ĩno nĩ thabarĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩria maũndũ ma maendeleo. Irumi ici nĩ iramakirie andũ kũrĩa mwena wa Bungoma mũno. Ona amwe nĩ andũ maraiguĩkire makĩũrania twakinyire haha atĩa. Andũ amwe nĩ maroigaga gĩkĩ ti kĩũndũ kĩagĩrĩru. Na ngathĩti ĩno ĩroiga korwo mĩario ya atongoria a bũrũri nĩ ĩheanagĩrwo marks, mũthenya wa ira nĩ tũronire kĩũndũ tũterĩga kuona. Mĩario ĩno ĩrarĩtio nĩ President William Ruto ona no kũrige ĩkũigwo ha. Korwo mĩario nĩ ĩkĩheanagĩrwo marks, ĩno ya mũthenya wa ira no ĩrige ĩgũkorwo ĩkĩigĩrĩrwo ha. Kĩũndũ gĩkĩ gĩgĩtuĩkĩte kĩũndũ gĩa thoni itarahota kũgereka. Handũ hothe President William Ruto ararũgamaga, president ndararĩ na agenda ĩngĩ, ona ndararagia maũndũ megiĩ maendeleo, maũndũ mothe araragia mairumi, na hĩndĩ ciothe arũgama handũ ha kwĩra andũ kĩrĩa kĩmũtwarĩte mwena wa Western arekagĩra o irumi magego-inĩ. No haha ti irumi tu cia kũmakania. Ngathĩti ĩno rĩga to irumi tu tũngiuga nĩ cia kũmakania. Kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩmako nĩ ciugo iria president aratemanagia, tondũ nĩ aratemanagia ciugo cingĩcoka kwĩrwo nĩ ciugo cia ũrathoni. Kĩmako kĩngĩ nĩ ũrĩa president ararumanaga athũkĩtie ũthiũ wothe, akanĩrĩra nginya akaruta mĩkiha ya ũru, na nĩ aronekaga ena ũru ũrĩa wĩtagwo wa gũtherũka. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ nginya andũ amwe mararĩ mĩcemanio ĩno nĩ marakinyĩra handũ maroneka kaĩ rĩu nĩo maraigua thoni, ona andũ nĩ maronekaga matekũiganĩra, ona andũ amwe nĩ maroigaga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩronekanĩte nĩ kĩũndũ kĩa mamakia andũ aingĩ. Maratanyaga atĩ president egũthiĩ gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari ĩreka, maũndũ ma kũhũthĩria akenya mũtũrĩre. Mũkenya nĩ akoretwo na maũndũ maritũ mũno, maũndũ mothe nĩ makoretwo mena goro, maũndũ mothe matikoretwo me mahũthũ. Koguo andũ aingĩ mareciragia president egũthiĩ gĩcigo gĩkĩ gũtarĩria maũndũ ma maendeleo na gũtarĩria maũndũ marĩa mangĩ thirikari ĩreka nĩgetha mũrigo ũcoke kũhũthahũthĩra akenya. No handũ ha macio mothe, ĩno nĩ thabarĩ ĩracokire gũtuĩka nĩ ya njono na irumi itekũgereka. Handũ hothe president arathiaga, handũ ha gũkorwo akĩhe akenya mwĩhoko, arahaicaga jukwaa-inĩ kũrekereria irumi hana mũkwa kũraiha, irumi gĩceceng'a. Arathiĩ na mbere na irumi ciake, aroiga mĩng'ethanĩro nĩ aici, aroiga atongoria a mũng'ethanĩro nĩ oragani. No mũno haha aracoka gũkĩrĩra mĩario ĩrĩa ĩronekaga ĩragereketwo Rigathĩ wa Gachagua, na ĩno nĩ mĩario aragereketwo na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Aroiga Gachagua nĩ mũkabira, aracoka aroiga nĩ mũkabira mũici, aroiga atĩ Gachagua athiĩte karĩrĩ-inĩ ka mũrũ wa nyina agĩkua nĩgetha amũtunye indo ciake. Ona aroiga atĩ Gachagua nĩ mũragani ũtarĩ thithi na ũtarĩ tha, wahirĩte mũirĩtu wa rika rĩa mwarĩ ihu na agĩcoka akĩmũragithia. Andũ gũkinyĩria haha nĩ kũmaka maramakĩte, ona andũ nĩ gũkira ha marakinyĩra handũ marakira marorete president. Amwe kũratuĩka matiretĩkagia ũyũ nĩ ũndũ ũrekĩka maitho-inĩ mao. President ndanatigĩra hau, nĩguo arathire na mbere gũtharĩkĩra atongoria angĩ a mũng'ethanĩro, akĩaria ũhoro wa nda ciao na mĩrĩre yao na mĩtwe yao ĩrĩa aroigaga atĩ nĩ mĩtwe mĩtungu, na akoiga atĩ ona mathiĩ mĩcemanio no gũcũnga macũngaga na arĩa angĩ nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ marĩire mũno. Thutha wa gũcũnga magathiĩ na mbere na kũhũra ndore me mĩcemanio-inĩ. Ruto aracokerera Gachagua, arehĩta hakuhĩ acũne tĩri, aroiga egũtigĩrĩra Gachagua nĩ athira atĩ na Gachagua ndakagĩa kĩene gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Aroiga Gachagua abatiĩ gũkorwo arĩ njera, na aroiga atĩ a Kenya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmũhe rũtha nĩgetha andũ ta Gachagua akorwo akĩmonia mwaki. Gũtirĩ mũndũ ũkĩũĩ kĩrĩa president aroiga angĩka Gachagua, no nĩ aroigaga kana ciugo aroigaga nĩ arekererio amnyoroshe kana akorwo akĩng'eng'ana na kũng'ethanĩra na andũ ta aya. Ici nĩ ciugo cingĩũka gũtaũrwo nĩ ciugo cia kwĩhĩtĩrwo. Mamwe president aroigaga Gachagua neka ta maũndũ maya ndagweta mareragwo ma njũragano. Maya nĩ maũndũ andũ marakĩrigagwo nĩkĩ matarĩ matwarwo magoti-inĩ, tondũ maya ti maũndũ ma gũtwarwo rũriĩ-inĩ rwa gĩsiasa. Mao nĩ maũndũ megemaine na maũndũ megiĩ watho wa bũrũri wa Kenya, na andũ nĩ marakiugaga angĩgĩkorwo nĩ ma maũndũ maya ti ma gũgĩthiĩ kwarĩrĩrio iharo-inĩ cia siasa, maya nĩ maũndũ mabatiĩ gũgĩkorwo me magoti-inĩ. No tondũ ũndũ ũyũ ndũrĩ woneka magoti-inĩ, andũ magagĩciria no ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũhiũrio na irumi cia gĩsiasa. Arĩkia na Gachagua na Matiang'i, nĩguo president aracokire kwarũka mũteti ũngĩ aroigaga nĩ wa mwena wa Kitale, na andũ othe magecirĩrĩria ũyũ ũrarũkĩtwo nĩ Eugene Wamalwa. Aroiga ũrĩa mũteti ũcio atigĩirwo gĩtĩ nĩ mũrũ wa nyina, aroiga atĩ ona mũgũnda na nyũmba ciothe nĩ gũtigĩrwo atigĩirwo nĩ mũrũ wa nyina, na aroiga mũteti ũcio nginya mũka wake nĩ wa gũkombora, atĩ mũteti ũyũ nĩ mũka akomborete na ndarĩ ciana, tondũ nginya ciana cia mũrũ wa nyina iria atigĩirwo nĩgetha arore atĩ ciana icio nĩ acirekereirie ng'aragu. Arera mũteti ũcio ambe acoke kwao agake na arĩ gathũnũ na acoke amenye ruo rwa kũgũra diaper. Arera ateti a mũng'ethanĩro mathiĩ merore icicio-inĩ mone ũrĩa mathũkanĩte, handũ ha gũtinda makĩmwĩra atĩ we nĩ kũrenga arengete kiro. Na aracoka aroiga arengete kiro nĩgetha akorwo akĩhota kũrũmbũiya maũndũ marĩa me mbere yake. Aracoka rĩu ningĩ arĩkia maũndũ macio mothe aroerera Kalonzo Musyoka, aroiga he mũteti ũmwe aroigire nĩ burĩ mũno kana burĩ sana, burĩ kabisa, atĩ akoretwo ũteti-inĩ kahinda-inĩ ka mĩaka 40 na gũtirĩ ũndũ aneka o tiga kũiya mũgũnda wa NYS, atĩ na mũgũnda ũyũ wa ũici nĩ kwakĩte mũciĩ wa gwake, na atĩ ona bara ya gũthiĩ kwa mũteti ũyũ mũciĩ nĩwe ũgũgĩcoka gũtuĩka nĩ ekũmĩaka. Nĩ aracokire kwĩgana na atĩ aroiga ndarona mũndũ wa gũcindana nake thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, tondũ andũ aya maũndũ marĩa mothe mekĩte nĩ maũndũ ma kũmwarĩrĩria. Na aracoka aroiga we nĩ ekĩte maũndũ manene mũno thĩinĩ wa gĩthomo, aroiga ũrĩa agacĩrithĩtie maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na aracoka aroiga maũndũ ma infrastructure ta waki wa barabara nĩ maũndũ ekĩte. Na ona no aracokire kuga ũrĩa ekĩte maũndũ manene ma ũrirũkia wa uchumi wa bũrũri, atĩ uchumi wa bũrũri nĩ ũthiĩte wega, na maya nĩmo maũndũ marĩa ekĩte. Na aroiga mũng'ethanĩro ndũrĩ na agenda na ndarona mũndũ angĩhota gũcindana nake. Matiang'i maya magĩkĩka nake ararĩ kũrĩa mwena wa Naroko, na ndeto ici nĩ iracokire kũmũkinyĩra. Nake Matiang'i no aracokire aracokia mĩario, aroiga nĩ araigua ena kĩeha mũno tondũ he mũndũ ũrarĩrĩria ũhoro wa mĩrĩre yake, na aroiga ndoĩ gĩtũmi kĩa mũndũ gũkorwo akĩaria ũhoro wa kũrĩa gwake, na aroiga we ndabatiĩ gũkorwo akĩarĩrĩrio tondũ ndarĩ athiĩ kũhoya mũtumia kana andũ ene irio. Aroigire ndihoyaga irio mũtumia waku, koguo tigana na maũndũ maya ma gũgĩkorwo ũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩrĩre yakwa. No ihinda-inĩ o rĩu, Rigathi wa Gachagua nake ararĩ kũrĩa mwena wa Njoro kũrĩa ararĩ mathiko nake no arathire na mbere na gũthinĩkĩria President William Ruto akĩmwĩra biũ atigane biũ akĩmwĩra biũ atigane na thibitarĩ wa Nairobi Hospital. Rigathi no aroigĩte oro rĩngĩ atĩ President nĩ arahũthĩra abithaa a gĩthirikari kwenderia directors a Nairobi Hospital guoya na aroiga William Ruto arabanga wĩgwatĩri wa thibitarĩ ĩno na akoiga nokĩo directors maranyitĩtwo na gũcoka kũhahamwo mũno na kuonio ruo atĩ directors marekwo maũndũ maya mothe nĩgetha President William Ruto one ũrĩa egũgĩkorwo akĩgwatĩra thibitarĩ ũyũ ũkoragwo na ngumo nene mũno wa Nairobi Hospital. Gachagua nĩ aroiga atĩ William Ruto nĩ kugĩrĩrio aroigĩrĩirio na hĩndĩ ĩrĩa aroigĩrĩirio nĩguo arambĩrĩirie gũcenjia ng'ano akoiga atĩ arenda kũhonokia na gũthara Nairobi Hospital na Gachagua agacoka akoria kĩũria akoria Nairobi Hospital nĩ biacara private ũrathiĩ kũmĩthara wĩũ ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩingĩrĩra biacara private tondũ ĩyo ti biacara ya gĩthirikari koguo nĩ aroragia ona korwo nĩ kũmĩthara ũrathiĩ kũmĩthara wĩna kĩrũgamo kĩrĩkũ no ona mũno Gachagua nĩ aroigĩte atĩ ona korwo president nĩ Nairobi Hospital arenda gũteithia na kũũthara angĩambĩte kũrĩha thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni ĩmwe ũyũ nĩ thirĩ ũrĩa thirikari ĩtarĩhĩte thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Hospital no tũrĩ o haha maũndũ-inĩ maya mothe marathiĩ na mbere. President William Ruto nĩ ararĩtie ndeto ĩno ya Nairobi Hospital e kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Elgon. Nĩ aroigĩte atĩ ndarenda kana arenda kũgitĩra thibitarĩ wa Nairobi Hospital kuma kũrĩ andũ arĩa aroigĩte nĩ charlatans, aroigĩte nĩ njangiri na andũ metua nĩ moĩ na matiũĩ, na aracoka aroiga nĩ kũrĩ ahiũrania makoretwo magĩka maũndũ matagĩrĩire thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Hospital. No Akenya thĩinĩ wa social media makoiga maũndũ macio nĩ ma maheni matheri. Ona Akenya nĩ marakinyire handũ maroiga maũndũ macio president aroiga nĩ tawe ũretarĩria. President haha nĩho aracokire gwĩtĩkĩra aroiga nĩwe ũragagia directors a thibitarĩ ĩno ya Nairobi Hospital amwe arĩa maranyitĩtwo na weekend yothe andũ aya mararĩ therũ. Nĩ aretĩkĩrire aroiga atĩ nĩwe ũrutĩte watho andũ aya makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma ũrũrũ wa watho. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ president arenda directors amwe makorwo makĩeherio atĩ na arenda meherio nĩgetha ahatĩre andũ ake thĩinĩ ya board ya directors a Nairobi Hospital. Andũ arĩa president arenda kũrehe kũratuĩka nĩ arenda kũrehe mũhĩndĩ wĩtagwo Narendra Raval. Raval nĩwe mwene kĩganda gĩa cuma gĩtagwo Devki na ũyũ akoragwo arĩ mũruna wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto. Nĩ kũratuĩka ũmwe wa directors arĩa marendwo kũhatĩrwo kũrĩa Nairobi Hospital nĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Naval. Ũngĩ ũrenda kũrehwo nĩ mũhũri wa biacara wĩtagwo Jackson Chebet na no kũrenda kũrehwo jaji wa igoti rĩa appeal wĩtagwo Mohamed Wasame. Gachagua na atongoria a mũng'ethanĩro makoretwo makiuga president arenda kũrehe andũ ake nĩgetha akorwo akĩona rĩingĩrĩro rĩa wĩgwatĩri wa thibitarĩ ũyũ wa Nairobi Hospital. Nowe president akoiga aca atĩ ndangĩreka thibitarĩ ũyũ wĩ ngumo nene wa Nairobi Hospital wĩgwatĩrwo nĩ andũ arĩa aroigire nĩ mĩkora na macangiri na ahiũrania na ahenania. Gachagua akamũria oro rĩngĩ biacara private nĩ yake ndũtigane nayo tondũ ĩno ti biacara ya thirikari na ti biacara yaku. Ruto akoiga he ndagĩtarĩ a thibitarĩ ĩno mamwĩrĩte aingĩrĩre maũndũ maya mothe megiĩ ũrũgamĩrĩri mũru wa Nairobi Hospital. Ruto rĩu nĩ aroiga atĩ nĩwe woigĩte directors arĩa makamĩte thibitarĩ ĩno makorwo makĩnyitwo na agacoka akoiga nĩ oigĩte directors aya meherio wabici-inĩ na makinyio magoti-inĩ na o rĩngĩ akerwo wĩra wene ndabatiĩ gũkorwo akĩingĩrĩra tondũ ũyũ ti wĩra wake, ĩno ti thibitarĩ ya thirikari, ĩno nĩ thibitarĩ private. Directors a thibitarĩ ũyũ hamwe na chairman wĩtagwo Dr. Job Obwaka ũyũ nĩ mũthuri mũkũrũ wa mĩaka 80. Aya nĩ manyitirwo na weekend yothe mararĩ Kenya ona nĩ gwacokete kumbũka ũrĩa andũ aya mageretie kũheo bodi na magĩcoka kumwo bodi koguo weekend yothe andũ aya mararĩ Kenya. Mũthenya wa iyo nĩguo macokire gũtwarwo magoti-inĩ magĩcoka kũigwo mathaa 7 igoti-inĩ mawakiri mao me igoti-inĩ. Andũ aya maigĩtwo buti-inĩ cia ngari na makĩigwo buti-inĩ cia ngari mategũthitangwo. Maũndũ maya magathiĩ makaringana na ũrĩa mũng'ethanĩro ũrakorwo ũkiuga atĩ directors aya nĩ kwagagio maragagio na nĩ marenda kũhahamwo nĩgetha makinye handũ manoge na meyeherie meherere kũrũgamĩrĩra kana ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩno ya Nairobi Hospital. Chairman ona nĩ arerwo mahĩtia make atĩ nĩ ndanĩkire ndũmĩrĩri cia kĩmbeca, ndarutire financial statements cia kĩmbeca ciĩgiĩ thibitarĩ ũyũ mwaka wa kabere wa 2022. President erwo thibitarĩ ĩno nĩ private ndabatiĩ gũkorwo akĩmĩingĩrĩra akoiga ĩĩ no na kũhana ũguo nĩ ndĩrenda kũingĩrĩra nĩgetha ndigĩrĩre thibitarĩ ũyũ ndũgũkobobana. No nake mũtongoria wa kĩama kĩa DP wĩtagwo Justin Muturi aroiga ĩno yothe nĩ mĩnyonyo atĩ nĩ thibitarĩ ũrenda kwĩgwatĩrwo kĩa hinya. Muturi nĩ ahithuranĩtie akoiga kũrĩ mweri 7 mweri-inĩ wa gatatũ chairman wa Nairobi Hospital nĩ amũkĩrire thimũ na ĩno nĩ thimũ ahũrĩirwo kuma kũrĩ wabici ya mũnene wa ũtungata wa mũingĩ wĩtagwo Felix Kosgei. Mũndũ ũyũ chairman ahũrĩrwo thimũ nĩ erirwo aingatithie directors atatũ atĩ nĩgetha president ahote kũrehe directors ake. Koguo atĩ chairman ahũrĩirwo thimũ akĩrwo directors atatũ maingatithio nĩgetha president ahote kũhatĩra directors directors ake na Muturi aroiga chairman nĩ ahetwo mũkana mũritũ na akĩrwo arega gwĩka maũndũ maya mothe nĩ ekũnyitwo na anyitwo nĩ egũgĩcoka kũrehererio thitango ciĩgiĩ ũhorania wa mbeca na Maturi, Muturi aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩa blackmail. Muturi nĩ aroiga atĩ president nĩ kũhĩtũkĩra arahĩtũkĩra andũ angĩ ona akahĩtũkĩra abithaa a gĩthirikari nĩgetha akorwo akĩhatĩra andũ ake. Arenda kuongerera andũ ake bodi-inĩ tondũ tayari president ena andũ erĩ. Koguo Muturi aroiga president tayari ena andũ erĩ thĩinĩ wa bodi no nĩ arenda kanya ga kuongerera andũ ake. Koguo ena andũ erĩ tayari arĩa maingĩrĩtio thĩinĩ wa bodi na Muturi akoiga arĩa tayari nĩ andũ a president marĩkĩtie kũingĩrio thĩinĩ wa bodi. Hena mũndũ ũretwo Dr. Silverstein Okumu Kasuku na hena mũndũ ũretwo Moses Agoyo Damba. Ũguo president atĩ ena andũ erĩ tayari arenda kũrehe andũ angĩ atatũ nĩgetha andũ ake makorwo makĩingĩha bodi-inĩ nĩgetha acoke egwatĩre thibitarĩ. No ririkane bodi nĩyo ĩtuaga matua, koguo president arenda andũ ake arĩa mangĩgĩkorwo magĩtua matua ma gwĩtĩkĩrĩka makorwo marĩ aingĩ, na atĩ gĩthĩna kĩrĩa gĩothe kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thibitarĩ ya Nairobi Hospital gĩkĩ nĩ gĩthĩna gĩa gũthondekwo nĩgetha gwethwo njĩra ya rĩingĩrĩro nĩgetha thibitarĩ ũyũ ũcoke gũtuĩka nĩ wetahĩrio. President aigua ũguo aracokire kuga atongoria a mũng'ethanĩro matirĩ hakiri. Moses Adati nĩ mũtaaramu wa gĩsiasa akoiga haha hena kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere gĩtarĩ gĩa kawaida. Aroiga haha hena wenji na ũkũri, na akoiga president nĩ aroneka ena wendi mũnene wa thibitarĩ private o rĩrĩa thibitarĩ cia thirikari cio no mathĩna ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kũkĩa. Koguo akoiga he kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida kĩrathiĩ na mbere kũrĩa Nairobi Hospital. Ngwamba gũtithia no ngĩcoka nĩ tũgũka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, hĩndĩ ũraruta wĩra, kũinamĩrĩra, gũtinda ũrũgamĩte. Njĩtĩkĩria nyambe ngũnyite ũgeni o rĩngĩ gũkũ nĩ gwakũrana na mũthenya wa ũmũthĩ tũrathomerwo magathĩti nĩ mũthuri ti Gatonyo Mbũgua Men kuma kũrĩa studio cia Kameme kayũ ka mũingĩ. Nyambe ngũhoe rĩu na njĩra ya gĩtĩo mũno kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe channel-inĩ ĩno ũkorwo ũgĩ subscribe nĩgetha hĩndĩ o yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kũmenyithio. Na ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcagũra na gũtambũra tũkorwo tũkĩmenyithia marĩa me magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Wiki ĩno nĩ tũracokereirie thutha wa mĩtambo gũkorwo ĩgĩtũ let down wiki ĩyo ĩrahĩtũkire, no rĩu nĩ tũcokereirie, reke tũcoke thĩinĩ wa magathĩti. Karibu sana. Ya ciana cia thĩ wa mĩaka 5 nĩ kũhoma ihomete, ona hakiri cia ciana ici igagĩkorwo itikũrĩte wega tondũ hakiri igĩkũragio nĩ irio nĩ ũndũ wa kwaga irio njega, na ciana nyingĩ igagĩkorwo ciĩna mathĩna maya mothe nĩ ũndũ wa kwaga irio cia kũigana. Kenya gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa East Africa nĩkuo kũroneka kwĩna thĩna ũyũ mũno, koguo mabũrũri ta Tanzania, mabũrũri ta Uganda mothe nĩ maroneka me mbere ya Kenya, na Kenya ĩkĩrĩtwo ngurubu-inĩ ya mabũrũri marĩa mena thĩna mũnene mũno wa wagi wa irio na thĩna mũnene wa ng'aragu. Ũthuthuria ũyũ ũramũrĩkĩte mabũrũri 123. Kenya twĩ namba 103, 103 harĩ mabũrũri 123. Kenya ĩkĩrĩtwo ĩkuhanĩrĩirie kana ona ĩgekĩrwo hamwe na mabũrũri ta Afghanistan, twĩ hamwe na bũrũri wa Syria, twĩ hamwe na bũrũri wa Pakistan. Kenya ĩgacinda hanini mũno bũrũri wa Haiti, bũrũri wa DRC Congo, ũndũ ũmwe na bũrũri wa Somalia. Koguo rĩu maũndũ ma ng'aragu tũratwarana haha kwa haha na mabũrũri makoretwo na mathĩna mũno ta bũrũri wa Somalia, bũrũri wa Haiti, bũrũri wa DR Congo, na Kenya nĩ gũcoka ĩcokete thĩ. Ngathĩti ĩyo ĩratarĩria maũndũ matirahanaga ũguo, maũndũ nĩ gũthiĩ mathiĩte na mbere na kũharagana, na Kenya aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ magagĩkorwo matirona irio cia kũigana. Namba ya Kenya arĩa marathiĩ toro matarĩte irio ona kana kũrĩ o tũirio tũnini twa ngundi ĩmwe twa kũnyitĩrĩra mara, namba ĩno ya Kenya no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Ũcio nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ kĩama gĩa gũtĩĩka kĩa thĩ yothe. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 no ndetwenda ndagũtarĩria. President William Ruto mũthenya wa ira nĩ arekĩtie irumi ihana mwaki kũrĩ ang'ethanĩri ake icera-inĩ rĩake rĩrĩa rĩatuĩkaga nĩ icera rĩa maendeleo kũrĩa mwena wa Western. Thabarĩ ĩreragwo nĩ thabarĩ ya maendeleo no ĩcokete gũtuĩka tarĩ maũndũ megiĩ mũtongoro na mũtaranda wa irumi. President nĩ arathire na mbere na irumi cia kũmakania na kũgegania, aroiga mũng'ethanĩro nĩ aici, nĩ oragani, nĩ ahenania, nĩ ahiũrania. Ngathĩti ĩno ĩroiga gũtirĩ vocabulary oro na ĩmwe atanahũthĩra akĩgeria kũruma na kwagithia kĩene arĩa mang'ethanagĩra nake. No twambe tũtigane na macio tondũ nĩ ngũmatarĩirie wega ngathĩti-inĩ ya The Standard. Tũthiĩ mangĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Directors a thibitarĩ wa Nairobi Hospital arĩa manyamarĩtio mũno, ngathĩti ĩno ĩroiga aya no meyũmĩtie. Directors aya nĩ makinyirwo igoti-inĩ mũthenya wa iyo thutha wa mĩnyamarĩko ya wikendi ng'ima, na thutha wa gũkorwo atĩ ona matwarwo igoti-inĩ mambire kũigwo buti-inĩ cia ngari na magĩcoka kũherithĩka mathaa 7. Nĩ maracokire kũreherwo thitango na magĩcoka gũkararia kana kũregana na thitango icio ciothe, no othe nĩ marekereirio na bodi ya ciringi mirioni 5. No mũthenya wa ira directors aya nĩ maroigire matikũ resign, marendwo gũtindĩkĩrĩrio nginya ma resign, no makoiga matikũ resign, makoiga Maroiga reke matwarwo magoti-inĩ, nĩ mekũgeria gwĩtetera na mekũgeria gwĩtetera marĩ o wĩra. Maroiga matirona ũndũ oro na ũmwe mũru mekĩte o tiga thinĩkĩrĩrio na maũndũ mangĩ matanakĩhota gũtarĩria. Maroiga gĩkĩ gĩothe nĩ kĩũndũ kĩronania wenji na ũkũri. Maroiga matigũkorwo magĩtiga wĩra, koguo no megũthiĩ na mbere na gwĩtetera makinyio magoti-inĩ marĩ o thĩinĩ wa bodi. Mathaa nĩ mathira, no ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Rĩu Winnie Odinga nĩ oigĩte tayarĩ gũkorwo akĩrutithania wĩra na ithe mũkũrũ wĩtagwo Oburu Odinga thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, na Winnie aroiga atĩ egwĩka ũguo nĩgetha makorwo magĩaka na gwĩkĩra kĩama gĩkĩ kĩa ODM hinya. Mbere Winnie aronekaga e mwena wa mwahũ wa ODM ũrĩa ũkoretwo ũgĩtongorio nĩ Edwin Sifuna, no rĩu aroiga aca, rĩu niĩ ngũkorwo ndĩ o mũciĩ na mũciĩ nĩ kĩama kĩa ODM, na koneka nĩ eharĩrĩirie gũkorwo akĩruta wĩra na ithe mũkũrũ wĩtagwo Oburu Odinga. Kĩama kĩa ODM nĩ kiugĩte no gĩkwendekithia proposal, kĩama gĩkĩ branch ya Nairobi kana rũhonge rwa Nairobi nĩ marauga nĩ mekwendekithia proposal ya gũcenjia gatiba ya kĩama nĩgetha atĩ kĩama gĩkĩ gĩkorwo gĩkĩongerera itĩ cia deputy party leaders. Na itĩ ici ciongererwo nĩ kũratuĩka Winnie nĩ egũgĩkorwo agĩthukĩrwo kana kũheo gĩtĩ kĩmwe gĩa ici nĩgetha akorwo arĩ ũmwe wa andũ aya mangĩkorwo marĩ anyinya mũtongoria wa kĩama. Thaa ici ũguo kĩama gĩkĩ kĩna deputy party leaders atatũ, nĩ kuga Winnie angĩgĩkorwo nĩ ekũheo gĩtĩ egũkorwo e wa kana. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Mũndũrũme we ũrutaga wĩra na kĩo, mĩhang'o yaku ndĩkarũgame, thiĩ na mbere na kũhiũkania ũgĩetha ũgĩthiaga mĩciĩ. Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mauma magathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno rĩu nyambe ngũhoe na gĩtĩo mũno, kũngĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe channel-inĩ ĩno, ũkorwo ũkĩoya kanya gaka nĩgetha ũkorwo ũgĩ subscribe, nĩgetha hĩndĩ yothe video ta ĩno ĩrĩkoragwo ĩkiumĩra nĩ ũrĩkoragwo we wa mbere kũmenyithio. Ririkana wiki ĩno nĩ tũracokereirie thutha wa mĩtambo gũkorwo ĩgĩtũ let down wiki ĩyo ĩrahĩtũkire, na rĩu twĩ haha nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩmenyithia marĩa me magathĩti-inĩ. Mũthenya wa ira Champions League nĩ ĩrakorirwo ĩgĩthakwo kũrĩa mwena wa Europe, na kũrĩa Sporting Lisbon Sporting SP ĩrakorirwo ĩkĩgũtha Bodo Glimt bao 5-0. Arsenal ĩrathiĩ na mbere na kuonania maumĩrĩra mega thutha wa kũgũtha Leverkusen bao 2-0. Chelsea ĩrakorwo ĩkĩgũthwo bao 3-0 ĩ kũrĩa mwena wa mũciĩ kũrĩa England. Nayo Manchester City ĩrakorwo ĩkĩgũthwo bao 2-1 nĩ Real Madrid thutha wa Bernardo Silva gũkorwo akĩheo kandi ndune, na rĩu ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, timu ta Manchester City nĩ ĩrakorwo ĩkĩeherera mĩthako ĩno ya Champions League. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mĩbira ĩngĩ ĩgũkorwo ĩgĩthakwo. Newcastle ĩgũkorwo ĩkĩnyita ũgeni Barcelona, nayo Atletico Madrid ĩkorwo ĩgĩthaka na Tottenham. Bodo Glimt already nĩ ĩthakĩte, na icio nĩcio, ĩyo nĩ mĩbira ĩrĩa ĩtatũ mĩtigaru nĩgetha tũkorwo rĩu tũkĩingĩra kũrĩa mwena wa quarter final. Timu ta PSG, Real Madrid, Sporting SP na Arsenal nĩ ikinyĩte thĩinĩ wa quarter final. Ũguo nĩguo kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũcemanie mũthenya wa rũciũ o haha haha. Ngwĩraga gũkũ nĩ gwa kũrana, na nĩ wega ũgakorwo ũgĩkũrana nĩ kĩrĩkũ gĩa kũmeria na nĩ kĩrĩkũ gĩa gũtua. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Ũrendwo nĩ andũ, wendwo nĩ indo, na wendwo nĩ mwene Nyaga. Kwa heri kwa sasa.